Wetagwo Paloma. Ni zile ma soap opera. Ma soaps. Yes. The time that soap was. Yeah, it used to be watched by even old men. Yes. Ewa mundu wa kwenda inoga ngone Paloma. Yes. Wacho gari kana ati hari na Emiliano na Carota. Na Carota. Yeah. It was full of betrayal. Yeah, and I'm telling you. Ne akoragwo nginya na recaps. Yes. Hari ya kire ni miberethi-ini ya mai. Kuri aria mangikorwo matinona. Yes. Ati hwaini ndiramisire mathitima ni irorire gwitu. Exactly. Yes. Wagitaririo wega what really happened. Carota ni ati aragikire. Emiliano ni ki arekire. Na Paloma we mwene. Yes. Yeah, those things used to happen. Todo. They are soaps, the soaps. Yes. When they used to be watched by many people. Exactly. Exactly. Na modo Dewete goko metadao-ini goko social media akiaria na it was a lady na araugaga hinde mwe ni agire na boyfriend goko Nairobi wanyita goko ki Nairobi the boyfriend was working in a certain hotel ni kwarutaga wira na magikambiriria gukidate na no akimenya dating cia Nairobi kaingi na kaingi cikagirwo haria Bank of Baroda niho cikagirwo tene na ndikane athire gatauni handu hau menyeka benjo no ituraga ndiura kuhogora ndiura guikaire to Nairobi ndiurira na rinjirigite ukinyithia maguru makwa wega Nairobi theidi ndiwe kana hatura na ndiwe kana no hakuagira matatu na poster to ni ukimenya handu hau niho riu matatu na andu aria makiinukanagia metanagirira riu hau na kungigituika ati mundu ni boyfriend yaku na ringi waikaraga Eastlands na akikaraga na guku miena ya Gikuyu ri used to meet there. Yes, to hau ni the center point. Yes. Mwatungana hau mukaria nginya thaa cigana thaa igiri kana thaa ithatu riu mwagitigana we ukaingira matatu ya kwanyu na akaingira yakwa na agatonya yakwao maundu mako ukainuka wi mwega muno wainuka wi mukenu no ngerorire by the stage yo kaingi na kaingiri ni hinya muno ngionire ana keri makiaria hakoragwo mwanake muiretu nio mareka atia mararia wacoka kana riu ithaa ria gikinya ri ucio ni ingira matatu ucio ngi nake ni atigwo agaikuruka riu athie nginya okore twitaga ri kore twitaga archives tondu ciakwa ni kuikagirwo ucio kiundu kia muthemba ucio so ni macemanagia riu hau hau hetagwo ki Baroda they used to meet there and talk nigetha uyu akiinuke no weke atia nake akiinuke kwao na ndio akimenya hai kinya mwagikirike ukidate dating icio cia gukionanaga ri hau ri ndwe ni kenda guke advance muthie to the next level next level ri ni akimo invite gwake riu that used to be the next level. The man invited the lady the girl and the girl went athi agikora mwanake ucio ri kuri ikaraga ri aikaraga na guku guo tutekwenda kugweta no ikaraga gorofa ya gatandatu aikaraga gorofa ya gatandatu na ndio kana uri irabatara kuiguru ni kuirihagio raithi ndimenya reinya origi kana ni gorofa ya gatandatu ndio ndo bora mundu aikaraga edigera you ya at the higher you go the cheaper it becomes. No, the guy was living at the 6th floor. Yes. Ni kuikaraga gorofa ya kaigana ya gatandatu kogwa ni kwambata gorofa ya gatandatu ndo nitakuria huruma ndo ni kwenyonaga kwe nyumba si muthurunga wa gorofa inyanya rabata bio aroka igwa mundu aikwa ati uthi umuone ringi ni demu yaku ukamuria ka ikaraga ku akwira ukanginya hana na baiko mihazivo ukaigwa ikwira ati ni arakuona yata na kuona na kwani uko wapi unaona hapo hivyo umeangalia ingia na hiyo kajia njia ndarakuona wewe teremuka tu na kuona haya niingie wapi wewe teremkuja tu nitakwambia gorofa ya 10 leo arakuonera Okinya gĩcigo matatũ nĩ arakuona. Arakuona. Ũgaikũrũka.
ukaharuruka akakwera sasa unaona hiyo flat ambayo umeface hiyo ingia upande nitakuona na kuona yes ukakiambata ukageria kurora urarora iguru guturi handu urona mundu ukambata ndoigana thanda ndore brothio ikuraihu na no nyumba ici tiandikagwo ni buru eriko ati kuu thiini aza riu ni ikara agikuroraga ndukahituke ukambata riu uguo noguo muiritu wekire yes agikiambata agikinya nginya ngoroba ya kaigana ya gatandatu mwanake akimwira ni nyumba 200 mainya 204 yes we katia yoka akimuhingurira rĩu muiritu ucio kira kiamungigirie tondu ni araugaga ri ni gukora ati nyumba ya mwanake ucio ri nyumba ya mwanake ucio nderi nginya metha na nderi nginya giti mawikara uriri aca nderi uriri mukondoro maikarire mukondoro akiona ati mwiri twaiga ati ngiona guikarira mukondoro ni ta kuhika. No, maybe it was not by default. Akiona guikarira mukondoro ucio ni ta kuhika. Which is almost true. Guikarire mukondoro otawoka kuhika ni ta wahika we araigaga ati ndarĩ ona mwanake mũthĩni ta ũcio kujipalaka sana mũndũ carairwo agĩcoka okire na tũkuũ magĩkagĩra tũnini ũgũcoka mwĩra agwa mũkono gaikinya thĩ rĩ umurugire cai uramwerekanire mukondoro umurugire cai na riu no ukorwo na agiko hau uguo niguo kuhana kire giko wina kyo ni thitofu ire ya ndambia cia kwambatia ire ndari ona mwanake muthini mbaica-inĩ makĩta mwanake ũcio mwanake ũcio atĩ arĩ mũthĩni agathira yes yeah can I tell you something araugire maikarire balcony-inĩ yes mwanake akĩruga cai ũyũ arũgamĩte kĩ balcony-inĩ atĩ ona cai anyuĩrĩire balcony-inĩ rĩu ararĩkia wega na kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũico kuona mwanake ũcio riendaga ndanarũgama bakombarona rĩngĩ. No, it's good. Wakiko andu ni dating ire. Mundu uradeti ugacera gwake tu. Just one. Na ti oguo. Ona riri. Nduri uriri niki ureka na dating. Yes. Hauna hata kitanda nduri giti uikaragira mutungi wa mai ukiruga ngimana noguo wina mai thitiguo you don't have indo cia muthemba ucio ureta mundu gwaku ekete niki ureka na hiki abo uthondeke muturire waku tu ambe uthondeke your life na ungikigwa mundu raikara ngoroba ya gatandatu ri na ri ukiambe ugure ona gasturu ugure sturu ungira mundu ati ukae gucere gwaku ati muikara mukondoro thi nikumwagira gitio no mena ndiari ne muikio na ndikioikarira hata kwa tari trap no it is it's a trap it is yeah it is a trap na kuga ati muiritu ucio nginya ni etikirire invite yo ya guthie gwake ri ni kuga onake ni amufiraga alikuwa anamfeel ni amwe onake hi ni amwendete no he display gitumaga feeling yo ekora it's a put off yes ni ukuremwo no kaiga atiriri mundu uyu ri tondu kwaria uhoro wa maringi ni nyuanyuite tucai twake ri ndahota gukona ndathi still ngicontributaga gukorwo ati ni aremetwo nginya ni kuigurira uriri uriri yes na gukiri morire ona matakiri magoro ucio ndari karia tu ni turubao turugamite gatie na mando indo mangi ndari kana korwo hi ni gwitigira kwambatia uriri nginya ngoroba ya gatatu andaga acibaga mbia agure athama rwiro ne hari urambatia uriri utigane naguo ingena ngathire kate na kungoro and is still dating. Yeah, keep off some of these things. You should. You should. Ginya ukorwo we well off.
tondu menye mundu uranditire no arakunywa tu cai ringi kai time to bundles iyo cia muthemba ucio na wi haria mukawa-ini ni hora ruta wira you was hau yes mukawa-ini muhiki ucio araigire atiriri andu mehe gitio yes wiki atia wihe gitio utigane na maundu utigire andu marauta maundu mangi ni undu ucio